Nikurari na Mûtino ûngî wa Ngari kuria another Kikuyu artist narrowly escaped injuries thutha wa ngari yake gũkuruhana na Mûtino wa Ngari barabara. And this also happened around the same time rĩrĩa DJ Fatso onake aratũngania na Mûtino wa barabara. DJ Fatso shared on his Facebook and Instagram pages atĩ ngari yake nĩ yagurara no kena ũrĩa mararĩ nake ngari-inĩ matinahutio ona hanini. Na this time ĩrarĩ rĩrĩa tũrarũga mwaka mwerũ tũkĩingĩra mwaka wa 2023 na DJ Fatso akauga mau no magerio ma ngoma. He has made it to see the new year safe and sound na ona nginya arakĩhota gũthiĩ perform where he was set to perform na maũndũ maragĩthiĩ o wega. Na the second artist ũrĩa nake arakorirwo agĩtũngana na Mûtino wa barabara etagwo Jose Katumbide, onake aratũngania na Mûtino wa barabara in a similar case like that of Jose Gatutura kedanagurara no ngari nĩyo ĩragurarire mwena ũmwe. This is the car right here. Na Mûini Jose akauga maya no magerio ma ngoma tondũ it happened when we were jumping off into the new year. Niho aratũngania na Mûtino ũyũ wa barabara, but nothing happened to him. He is very safe and sound. This is just the devil trying to shake him. No Ngai ndangĩtĩkĩra, Ngai e hamwe nake na he got out of this safe and sound. Na he took to his social media pages to let all his fans know that he is okay. Ndanagurara ona hanini, and even shared photos from the scene of the accident akiuga, the devil has no place in my life this year. Got involved in an accident this morning and I'm very safe. Happy New Year to you all and remember me in your good thoughts. And then he shared these photos here. Ũrĩa ngari ĩragĩtũngania na Mûtino wa barabara. The car was damaged but he got out safe and sound. Na akiuga aracokeria Ngai ngatho mũno for keeping him safe, kũmũiga muoyo through the accident and getting him out of it safe and sound. Na agakĩra mafans ake he is okay. Na oho kuma request mamũige mahoya-inĩ tondũ ũyũ nĩ mĩbango ya ngoma no Ngai ndangĩtĩkĩra, Ngai e mbere. Na Katempa, a fellow artist, arayumĩria onake kũmĩrĩria Mûini mũru nawe akiuga woi pole kibro, let me call you. Onake Jose arayumĩria gũkorwo akĩra mafans ake all the thank you for their concern, their good wishes na kwenda kũmenya ũrĩa ahana, akiuga thank you all for your positive concerns and good wishes, happy new year. Onake Gĩkarati akiuga wa pole sana kabro, glory to almighty, you are safe. Ona nginya mafans makiuga ũcio nĩ ngoma ahotwo mũno na Ngai ndangĩtĩkĩra Mûini ũyũ wao akorwo akĩona thĩna tũkĩingĩra mwaka mwerũ. He narrowly escaped this accident no Ngai e mbere na we thank God he is okay. Ona nginya DJ Fatso. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.